Andũ manginyĩra oro rĩu. Njenga nĩ ũgũikara na microphone ĩyo, na ndĩrenda tũigue aya moka na njĩra ĩrĩkũ, na nĩ andũ ega, nĩ maronania nĩ andũ ahoreri. Kana mũtirĩ ahoreri? Tũrĩ ahoreri. Ĩĩ. Yes. Mũkĩhana andũ ahoreri na mũkĩhana andũ ega. Ĩĩ. Ah, yes, rĩu gũkũ nĩkuo gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, na ithaa rĩrĩ thaa ici rĩu gũthiaga gũtiganĩirwo, gũtiganĩirwo, gũtiganĩirwo rĩu, na thaa ici gũkũ nĩ niĩ mwena mũciĩ na nĩ mwakĩngora. Na inyuĩ mũhana atĩa? No ngamũkĩrĩ na ũru mumĩte gũ kwanja? Ithuĩ tumĩte Kiambu. Yes. Kĩambu, itũũra rĩgwĩtwo Kangoya. Kangoya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, Kangoya rĩ, na nĩ nyendaga kwĩrwo wega rĩ, nĩ ndaigua atĩ thĩna ta wa Kangoya, nĩ Kangoya nĩ thĩna kwarĩ? Haha tũtikarĩte mũno. So Nĩ ngwĩrwo nĩ andũ a Kangoya, tondũ ndaiguaga atĩ mũthĩni wa Kangoya. Rĩu nĩ ngwenda kũmenya gwathiaga atĩa. Ĩĩ, nĩ ngwenda kũmenya. Alright, na ndeto iria na ngwĩciria mũthuri mũrata wakwa wetagwo Kagia, na nĩ athakaga golf. Kagia, ngwĩciria nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ Kiambu. Mr Kagia, ndũkĩnjĩre Kangoya nĩ thĩna kwarĩ kana nĩkĩ? Alright. Athakaga golf kũrĩa Kiambu Golf Club. Rĩu rĩ, tũtigane na ũhoro wa ũrĩa kũhana, tondũ na he kũndũ gwĩtagwo Rĩũrĩrũ, na nĩ ndaiguire nĩ kũracenjirio. Rĩu kũretwo Juda. Kũndũ na gũkũ ũguo Rũirũ gwĩtagwo Rĩũrĩro. Rĩu rĩ, ndona wĩna ciana. Ĩĩ. Twambe rĩu tũrekondi rĩtwa wega, wĩtagwo? Njeri wa Biũ. Njeri wa Biũ. Yes. Njeri wa Biũ. Yes. Na Njeri wa Biũ, nĩ rĩtwa rĩrĩ ndĩrĩiguĩte na he hĩndĩ mwagĩikaraga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ndĩia. Ĩĩ. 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 Na ũhoro ũcio nĩ ngoretwo ndĩ naguo. Ndĩia mwathamire rĩ? Twathamire mwaka wa 2000. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kanyamũ gaka ũtaraikia mũgambo, kuhĩrĩria o nĩ ũguo. Okay. Mwathamire mwaka wa 2000? Ĩĩ. Rĩu mũgũnda mwatigĩire ũ Ndĩia? Ah, nĩ gũkomborithia, nĩ kĩea. Nĩ gũkomborithia tũkomborithĩtie mũciĩ ũcio. Oh. Ĩĩ. Kana mũgĩnyenderie? Ihinda rĩngĩkinya rĩ, tũbatare nĩ mbia, no gũkwĩra. Alright. Ĩni. No tũgũrane na rũngari. Tũmenye nĩ atĩ no tũthondeke kĩndũ gĩtagwo either children's home kana ũhoro wĩgiĩ rehabilitation center. Rĩu rĩ, mũgĩũka rĩu mwena ũyũ, rĩu gũkũ Kangoya nĩ no mũgũnda wanyu? Ĩ, nĩ mũciĩ gwitũ kwa baba witũ. Ĩĩ. No tũtiathamire. Twaima Ndĩa rĩ, tũtiokire Kiambu direct. Nĩ twathire handũ hetagwo Kanjerũ, harĩa Gĩtarũ, o kũhacũ, to rĩu kũrĩa tweheragĩra maũndũ, kwarĩ na tũmathĩna fulani fulani ũguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre. Tũgĩthiĩ hau Kanjerũ. Kanjerũ mũgĩkombora kana gwaka? Ĩĩ, gũkombora. Ĩĩ. Rĩu we mwĩna ũ? Twĩ niĩ na ciana ciakwa inya. We na ciana ciaku inya? Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Baba wanyu nĩwe wĩtagwo Biũ? Ĩĩ, etagwo Biũ wa Waronja. Biũ wa Waronja. Ĩĩ. Na nĩwe waikaraga kũrĩa Kangoya? Kiambu, ĩĩ. Ĩĩ, Kiambu. Yes. Rĩu we nĩwe waikaraga kũrĩa Ndĩa? Ndĩa, ĩĩ. Baba wanyu koguo ndaikaraga kuo? Aca. We nĩ kũhika wahikĩte kũu Ndĩa mwĩna mũthuri waku, kana gwathire atĩa? Aca. Kwarĩ gwa cũcũ witũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu tũke haha. Nĩ harĩ mũirĩtu wandĩkĩtwo kwanyu? Ĩĩ, nĩ harĩ. Mũirĩtu etagwo atĩa? Catherine Wangari. Catherine Wangari. Wangari. Yeah. Okay, Wangari rĩ, andĩkĩtwo mwaka ũrĩkũ? Rĩu nĩ ngũririkana, tondũ ndika okire 1996. 1996? Ĩĩ, gwakwa. No mbere-inĩ rĩ, na harĩa mbere rĩ, nĩ andĩkĩtwo gwitũ mũciĩ gũkũ Kiambu. Ĩĩ, agĩcoka agĩthiĩ, agĩcoka rĩu rĩtarĩ agĩũka gwakwa. Ĩĩ, na hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ rĩ, kuma mũciĩ rĩ, nĩ athire ena nda. Athiĩ rĩ, na ti atĩ nĩ nda yarĩ ũndũ wĩgiĩ kĩriga, tondũ Nĩ gwatuĩkĩte ndeo amĩgĩrĩire o kũu gwitũ. Nĩ my brother wĩho mũnini, arĩ mũnini, arĩ form 1, no nĩ acokirie rua ũhoro ũcio Kiricubu agĩthiĩ na akĩinũka kwao. Your brother ũcio arĩ form 1, eh? Ĩĩ, arĩ form 1. Ĩĩ. Aha, na akĩgĩa mwana. Karĩ o kanini. Nake ũyũ rĩ, ekũgĩithia mwana rĩ, arĩ na ũkũrũ ta mĩaka igana? Ndingĩririkana, no arĩ mũkũrũ. Arĩ mũkũrũ gũkĩra rĩu my brother, tondũ ka brother gakwa karĩ kanini. Ĩ, ngwĩciria no ũrĩa andũ marĩ ikeno-inĩ ũguo. Arũme rĩ, twĩtagwo rĩrĩ, arũme nĩ kũrũma. Ĩĩ, nĩ kũrũma. Na no tũrũmagwo. Mũndũrũme nake etagwo mũndũrũme tondũ nĩ aikaraga akĩrũmagwo, ũkaigua rehe mbeca cia cukari, anga tũtirĩte nyũmba, aigua rĩtwa rĩrĩ rĩkoragwo rĩ maita merĩ. Ĩĩ, no rĩthiĩ ũũ, no ũthiũ no akoragwo hana rĩrĩ kagunyũ karĩa getagwo nĩ millipede kana nĩ centipede, no gathiĩ na gũkũ na no gathiĩ na gũkũ, rĩu no arũmwo na no arũmane. Koguo icio ti ndeto ng'eni na no One. Na reke ngĩkwĩre, kĩu nĩ gĩkeno kĩa mũtumia wothe onĩte mũriũ atĩ no arehe kĩũmbe gũkũ thĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, kwagwo akĩgĩa kana. Akĩgĩa kana. Agĩcoka agĩthiĩ na agĩikara na ũhoro ũkĩriganĩra. Agĩcoka rĩtarĩ nĩ kwarĩ na thimũ ici cia tene, ici cia Ici cia rũrigi. Gũthiũrũrũkia. Cia gũthiũrũrũkia. Nĩ akuĩte namba tondũ gwitũ nĩ kwarĩ. Nĩ akuĩte namba tondũ arĩ mũirĩtu mwega mũno anyway, na nĩ endetwo. Rĩu koguo ona angĩacokirie ahũre thimũ mũciĩ, gũtirĩ mũndũ warĩ na thĩna. Nĩ erire mami witũ nĩ harĩa arĩ rĩ, nĩ arathĩnĩka na nĩ arenda handũ angĩandĩkwo wĩra na andĩkwo na mwana. Na nĩ oigire nĩ andĩkĩtwo e kũndũ araruta wĩra kabuku na mwana wake. Rĩu naniĩ rĩ, ndĩ kũu ndarĩ ndĩa rĩ, nĩ ndarĩ na mathĩna ũguo ma gũtigĩra ciana, tondũ nĩ ndendaga gũthiĩ business, nĩ ndendaga kwanjĩrĩria biacara ya kwendia nyanya ndagĩraga Kĩrĩnyaga. So agĩũka gwakwa, akĩrĩrwo nĩ mami, ĩhĩ, ng'ania nĩ arenda mũndũ wa wĩra ĩ, no ũke? Akiuga gũtirĩ na thĩna, akĩrĩrwo agĩũka. Ĩĩ, arehirwo nginya mũciĩ tondũ acukire ngari agĩkora my uncle mũkũrinũ wetagwo Gathũngũ, akĩmũrehe nginya mũciĩ. Koguo agĩgĩũka na Rĩu oka na rĩ, mwana. Na mwana. Na mwana ũcio rĩ, nĩwe ũyũ. Ũyũ wĩna red. Twaikara, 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 niĩ ndũraigua ndĩragĩthio business rĩta. Ũhoro waku, ũyũ akĩrĩ rĩu ũyũ akĩrĩ mũndũ mũgima. Ĩĩ. Nĩ mũndũ mũgima. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku, wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Wairimũ. Wairimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ĩyo microphone ngwĩciria nĩ ĩrarehe ĩyo ĩngĩ rĩ. Ĩni, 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 ikara na ĩyo tondũ ĩyo nĩ ndaigua ĩkĩnegena. Wairimũ, wĩ mwega? Ĩĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ, rĩu wĩna ta mĩaka igana? Ndĩna 26. Ah, rĩu koguo we ona nĩ ũrĩkĩtie thukuru. Ona ndĩna mwana na ndĩ mũhiku. Oh, congratulations. Thank you. Koguo wĩtagwo maitũ? Ĩĩ. Ah, wĩtagwo mam? Mam, yes. Ĩĩ, maitũ rĩarĩ rĩa tene. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũhorere oro hau oro ũguo. Okay. Na ũyũ nũ? Ũyũ nĩ mami. Akĩrĩ hega. Rĩu rĩ, na nĩwe ũgũthomithĩtie gĩthemba kĩu? Gĩothe. Up to university level. Atĩ? Yes. Ũgathoma nginya university? Ĩni. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we ũkĩagĩrĩrwo nginya nĩ kũhũrĩrwo rũhĩ rwa kiro? Ndũkĩhũrĩre, hũrĩra. Nĩ tũkwambĩ nĩ he rũthiguagwo ũguo tũkũhũra naya. Na karuheni. Na karuheni na kangĩ. Thank you. Marurume. Na marurume. Rĩu rĩ, agĩgĩũka na kana Yes. na tũgĩthiĩ gũikara na microphone oro ũguo. Rĩu rĩ, athiĩ na mbere oro ũguo, athiĩ na mbere oro ũguo rĩ, ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Akĩona o mũndũ ũngĩ. Rĩu niĩ ndiragĩthiĩ business ciakwa, kumbe harĩ o mũndũ ũngĩ ũrakĩmũcema na agĩgĩcemwo ũrĩa agĩcemetwo na hau mbere na akĩgĩa nda. Ĩĩ. Na ta humbũria hanini, ũcoke ũcokie. Ĩĩ, nĩ ahanaga ũũ, angĩkorwo ahanaga ũũ nĩ egũgĩcemwo. Cokia cokia nyamũ. Ĩĩ, nĩ kuonania ndarĩ mũndũ mũũru. Aca, kwanza arĩ mũirĩtu mwega mũno. Rĩu agĩcemwo. Mũhoreri, ĩĩ, agĩcemwo. Gũgũthiĩ atĩa? Nĩ ekũgĩa? Ndakĩgĩire nda. Agĩa nda rĩ, niĩ nani ndiragĩthiĩ business ciakwa. Niĩ ngoka ngona mũndũ ũyũ nĩ acenjetie, nĩ acenjetie. Nĩguo ndamũririe atumia angĩ arata akwa makĩnjĩra ai na tũrona. Nĩ ũkũmũria kawĩna rĩo? Ngĩmũria na akĩnjĩra ii. Ngĩkĩmũria rĩu rĩ atĩa, nĩ atĩa haha, no akĩnjĩra hĩ nĩ mũndũ ũngĩ wana kũu gwitũ, tondũ nĩ makoretwo hĩndĩ ĩyo mainũkĩte na kũrĩa Karau. Akĩnjĩra nĩ rĩa mũthuri wana kũu kwao. Ngĩkĩmũria rĩu rĩ nĩ mũndũ ũngĩ kũhikia? Aca, nĩ mũthuri wene. Gĩkĩmũria werũ wagĩthiaga na mũthuri wene nĩkĩ na nĩ ũrona wĩna mwana? No kũhĩngĩcĩka. Ũguo haithuru. No rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ rĩu nĩ wagĩa kana gake rĩ, niĩ ndingĩhota gũikara na ndingĩhota gũikara nawe tondũ ingĩkũrerera ciana igĩrĩ, tondũ nako gaka gwagĩũkire bado karĩ o kanini. So ngĩkĩmwĩra rĩu no ũinũkire. Mũirĩtu ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩtaga auntie, auntie reke ndige gũthiĩ ndĩna nda, tondũ onewe ngĩrĩ ĩno ya ũyũ rĩ nĩ ndareheirwo thĩna mũno, so reke tu njikare ngathiĩ nguĩte kana. Na niĩ ngĩmwĩra haithuru arĩ mwega mũno and we were good friends. Ngĩmwĩtĩkĩria, ngĩmwĩra ngũkũhiũhĩria wiki ici igĩrĩ igĩrĩ, ũcoke rĩu ũinũke. Akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Kaĩ ekũinũka akĩanjia kũigua ruo. Aigua ruo rĩ, nĩ aregete gũthiĩ clinic na ndathire ndaimire athiĩte ona rĩmwe ona wa mũndũ nĩ mũndũ mũgima. Nĩ acokire akĩanjia rĩu gũturwo, akĩnjĩra ndegũthiĩ thibitarĩ, arenda kũgĩra mwana kĩ mũciĩ. Ngĩmwĩra aca. Ngĩta atumia arata akwa, wagatonye Tabitha wa Kĩnyenje witũ wa mamu, makĩmuoya mũtumia ũcio gwĩtwo Tabitha, magĩthiĩ ha mũthuri wĩtagwo ithe wa na nyina wa Mũthoni, tũkĩheo ngari tũkĩmũtwara harĩa kĩrĩa kũu Ndeia nĩ kũrĩ Akĩheo health mwana. center. Akĩheo mwana na akĩheo wega. Tũkĩrwo tũcoke tũthiĩ tũmũcarĩrie gĩa kũrĩa. Tũgĩcoka rĩ, tũgĩkora ableedĩte. Tũkĩrwo tũcarie ngari tũmũtware Tigoni, and that is what we did. No nĩ kwarĩ na thĩna wa ngari tondũ nĩ ũndũ wa barabara ndĩarĩ Ndeia thondeke na gũtirarĩ kwega. Na kwarĩ hĩndĩ ya El Nino. So tũgĩthiĩ Tigoni gũkĩrema gũthondeke, agĩremwo gũthondekeka. Hau ha gũthondekeka chano, reke nyambe ndirikanie andũ aya nĩguo rĩu tũthiĩ tũthiĩte ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ ngwenda ũririkane atĩ we wĩna mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number triple five 666 5 35, 666 535. Reke ngũririkanie nĩ 666 535. Ĩyo nĩyo paybill number ĩrĩa ĩrakũnengera ing'oto rĩa 300,000 Kenya shillings, na nĩ ngũkũhũrĩra thimũ oro rĩu. Ndĩrenda ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 666 535, account name Kameme, ha amount wĩkĩre ciringi 100, maũndũ maku maikare me chonjo me yũri. Haya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. No tũtanathiĩ mwena ũcio ũngĩ, ngũririkania atĩ mũgũnda ũyũ wa Home Point nĩ ciringi ngiri 65 harĩa kĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo Mwingi. Ta hũra thimũ ĩno ndĩ nĩ kana ũramenya nĩ 65,000 na nĩ 50 by 100, na haha hena kĩganda kĩa gypsum kĩa Mũcaina. Tagũra mburoti ĩno ĩno no ũrĩhe na thimũ 0797 312 151, 0797 312 151. Bas, rĩu ndĩ hakuhĩ kũneana Probox na ĩno ndĩramĩheana ĩna indo, koguo ririkane ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 777 892, account name andĩka rĩtwa ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku, ha amount wĩkĩre ciringi 40. 845 nĩwe ndĩranengera Probox narua narua. Happy birthday kwĩ mwarĩ wa ithe witũ ũgwĩtwo Pesh kana Penina Wakuria, na ũgĩtũre mĩaka mĩingĩ. Oho nĩ ngwenda kũheana pole cia naihenya haha harĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo wa Nyokabi, thutha wa gũtigwo nĩ mũthuri wake Henry Karanja wa Nyokabi kũrĩa kwao nĩ kũrĩa Kĩamwangi. Poleni, poleni sana. Alright, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ. Nĩ mũgũthiĩ Tigoni, mwathiĩ Tigoni, ta njĩra atĩrĩ, tũrũge o rĩmwe gũgũthiĩ atĩa? Twathiĩ Tigoni akĩgeria gũthondekwo akĩrema. Na ni ndaigua nĩ aratwa atĩ nĩ twaribayo rĩu ningĩ Kĩambu rĩ, niĩ ta makangĩrigwo. Ndatigirwo kũu wondi. Acio angĩ makĩmuoya makĩheo ambulance. Magĩthiĩ. Magĩthiĩ Kĩambu. Ndakinyire Kĩambu akinyire Kanunga. Ahoreire hau. Ĩĩ, mamũtwara Kĩambu merirwo mũragĩtũrehera mũndũ atariũ ate mũcokie Itigoni. Na Makĩũka. Njĩra nguhĩ akĩhurũka. Akĩhurũka. Kana rĩu Nako kana rĩ, karĩ o haha ambulance-inĩ, na kana kau rĩ, ĩ gaka. Kana ga gũciarwo hau hau. Rĩu we nĩwe watigĩirwo? Nĩ ni ndatigĩirwo. Tondũ Aya, rĩrĩ- ũkĩrĩ mũndũ mwega the. Ĩ, thengio. Tondũ na ndatigĩirwo na njĩra ĩno, mũirĩtu nĩ akua, rĩu nĩ tũcokanĩrĩre andũ a mũciĩ, tũtũmane kwao, tuge mũirĩtu nĩ ahurũka. Rĩu rĩ, kwarĩ hĩndĩ ya El Nino, nyũmba nĩ nyinyi, andũ nĩ mokire kũhe pole tondũ nĩ maigua nĩ ũkũreka maurĩrwo. No mũhaka wambe hama, andũ mone gwa gũika, gwa gũikara, and that is what we did. Nake mami wao rĩ, nĩ macokire magĩũka na andũ angĩ. Ndiũĩ kana Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ moka. Nĩ moka. Na mamenya ũrĩa Na kũrathiĩ. mamenya. Mũgũthikana kũ? Tũgũthikana Tigoni. Tigoni. Tondũ nĩkuo akĩrĩ, mocarĩ ya Tigoni. Acoka. Na rĩu haha rĩ, Ah, nĩ hekũgĩa ngucanio, tondũ haha rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ aciara kana, na kana gaka nĩ ka mũciĩ wanyu. Na warĩa rĩngĩ arĩa moimire, aciari moimire kũ, moimĩte kũ? Karaũ. Karaũ rĩ, rĩngĩ no moke mecirie ningĩ ona ndeno nĩ ya kũndũ kũrĩkũ. Na nĩguo meciririe. Gũkũ rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, na mũndũ nĩ akua, rĩu haha rĩ hagũthikwo, tondũ nĩho hagĩa rĩu ngahĩha. Rĩu mwana rĩ, nũ kũ decide kũrĩa gũthikwo? Rĩu rĩ, nĩ hagĩa na ngucanio ĩyo, tondũ ithuĩ tweciragia nĩ mekuoya mwĩrĩ. Mũirĩtu wake wao na twana twa mũirĩtu. Rĩu hagĩa ngucanio kũu thibitarĩ, ũguo nginya kũndũ twerirwo rĩu ũhoro ũyũ rĩ, nĩ police case. Tũgĩtwarwo Tigoni, borithi, tũkĩheo handũ. Thigari nĩ cia decidire tũheo handũ, tũgĩikara mwena ũmwe na arĩa angĩ mwena ũyũ ũngĩ. Gũgĩtuĩka rĩu, tondũ nĩ moririo, nĩ ndirikanaga baba witũ nĩ atũmanire akĩũria ta tũrĩrie andũ arĩa marenda atĩa. Makiuga matirĩ kĩndũ marenda, matirenda mwĩrĩ na matirenda ciana, atĩ mũirĩtu ũyũ wao ararĩ mũhiku. Nĩguo ĩ magĩkĩrwo korwo nĩguo rĩ, mũngĩroigĩte ũguo tũtingĩkinyanĩtie haha, tondũ tarĩu nĩ twakuĩte ithandũkũ ta mũthenya wa ira tũthiĩ tũgathikane. Twacokire narĩo na El Nino ĩyo na mbura, tũgĩcoka narĩo rĩararire ikũmbĩ gwakwa. Tũgĩcoka rĩu ningĩ mũthenya ũngĩ tũgĩkĩroka, nĩguo rĩu makĩũririo makiuga hatirĩ kĩndũ marenda. So gũgĩgĩtuĩka baba witũ akĩmera atĩrĩ, okorwo nĩ ũguo rĩ, okorwo mũtirenda rĩ, niĩ nĩ nguoya mũrigo ũcio, tondũ mwana no anga akĩrĩanaga. Aca, na ti wa ngari atĩ nĩ egũkĩharanga. Ndakĩharanaga. That was it. Gũgĩtuĩka rĩu nĩ kwambĩkwo ũthoni. We. Yes. Tũtathikanĩte? Aca, tũtithikanĩte, makĩregire gũcaina. Ndoiga atĩ rĩu ũthoni rĩu nĩ wambĩkwo. Ĩ, nĩ wambĩkwo. Tũtithikanĩte. Ĩ, tũtithikanĩte. Gũgũthiĩ Tũgũthikana atĩa? rĩta nĩ rĩu nĩ gũikarwo mwena na mwena, kwario. Na mũrarĩria kũ? Borithi Tigoni. Mwathani, ehe. Na ciana ciakwa, tũnyitanĩte o na tũu tũngĩ bado, tondũ ndĩkĩrĩ Ĩ, nako kamũndũ gaka gegũciara rĩ, ke thukuru hĩndĩ ĩyo? Karĩkũ? Kana kenaku? Gaka ka brother? Ũhoro ũcio ndwakĩrĩ wa tene rĩu. O, Gaka ge kanini, ona ona akĩrĩ ho, ona akĩrĩ ũhoro-inĩ ũcio. Ĩ, ndoiga atĩrĩrĩ, Ĩ. kamũndũ gaka nĩ karĩkĩtie thukuru Aca. hĩndĩ ĩyo gũgĩcirwo? Aca, karĩ college. Alikuwa tu mtu mdogo. Ĩ, nĩguo. Ĩ. Nĩguo baba wanyu na aya magĩkĩaria, Ĩ. mekuga marute kĩ? Rĩu rĩ, nĩ kwerirwo kengunonia agreement ĩrĩa yarĩ ho. Na nĩ ta ndĩna ĩmwe mwena ũyũ. Oh, wĩnayo? Ĩ, no wega. Ĩno nĩ burial permit na agreement. This agreement dated 10th July, day of June 1998, is made between James Gichuki, Njeru, Njoru, nĩ Njoru, na namba yake ya gĩbandĩ, na Peter Mbio wa Njora. Wa Roja. Wa Roja. Whereas James Gichuki Njoru is the, huh? The brother to the late Dorcas Catherine Wangari, and whereas Peter Mbio is the father to Derek Mbio, kau nĩ rĩu ka brother ganyu, who and later sijui k k k ũguo, it's at he hereby agreed that to the families of both James Gichuki and Peter Mbio wa Roja take the responsibility of burying the late Dorcas Wangari, that the body be buried at Tigoni Cemetery on 10th Day of June 1998. Ĩyo nĩ ngirimiti na witness of both sides na wacio na ũthoni wa he Boniface Kimani na gĩcoki na kĩkĩ na nĩ mwarĩhire mbia. Ĩ imwe. Ĩĩ, nĩ ndĩrona haha 20 goats cio nĩ mwatarĩirwo. Ĩ. Na mbũri ĩmwe mwataragĩrwo na magana maigana matatũ. Ĩ. Koguo toto nĩ mbũri no ũrĩa mũngĩiguana nĩguo ũndũ wa kũhũthia ũhoro. Toto nĩ ngiri 36. Peter Mbio gave Kamano 20 goimas. One cost 900, total of 1800, 18,000. Rĩu rĩ na the total rĩu koguo nĩ ciringi 10,000 no ciothe ciũkaga 64,000. Ĩ. Githĩ tiguo? Ĩ. Na rĩu nĩ mwakeneanire mbeca imwe. Tũtianeanire ciothe. Ĩ, nĩ tondũ twaneanire 10,000 tondũ nĩ gũcangwo nĩ ti ũndũ twaharĩrĩirie. Rĩu rĩ nĩ gũcangwo nĩ ndona haha ciacangirwo hau. mwatigĩtie 54,000. Yes. Na ũthoni ndũkĩrĩkagio. Aca. Aca, gũtirĩ ona mũndũ wanegũra tondũ Na ndũrandũragwo. Mũndũ ti mbũri. Ĩno nayo nĩyo permit, na rĩu permit ndĩrĩ onayo haha. Thank you so much Mhesh. Rĩu rĩ hau nĩ hega. Ndaigua no mũndũ nĩ mwakĩgũra. Rĩu rĩ nĩ mũgũgĩthikana. Twagũra narĩ. Mwathikana. Ĩ, twacoka twaima hau twathiĩ Tigoni thibitarĩ metĩkĩra gũcaina tondũ nĩ makĩregete gũcaina na harĩa mbere mbere. Rĩu tuoka gũkũ borithi ũhoro wagĩrĩra rĩ magĩcaina. Rĩu mũthembi wekũ? Thaa ici egwitũ mũciĩ. Ekwanyu mũciĩ? Ĩ. Ndirĩgĩthiĩ kũmũgeithia. Ĩ. Ĩ, nĩ tũkĩmenyana tondũ nake nĩ arutire wĩra mũno, nĩ arutire wĩra. Nĩ arutĩte wĩra So nĩ mwega. arutire wĩra. No Nũngari nĩ aramuonire. Ĩ. Ĩ. Nĩ ndĩratũmanĩte athiĩ ageithio. Ĩ. Na niĩ ndĩrarĩ mwena ũngĩ. No rĩu rita rĩrĩ wiki ĩno ĩngĩ Ĩ. nĩ tũgũthiĩ Ĩ. tũkĩmũgeithie. Okay. Rĩu rĩ na njĩra nguhĩ ciana nĩ watigĩrwo. Niĩ nĩ ndatigĩrwo ciana. Na nĩ ũrĩ ciana ingĩ? Ĩ ni. Gĩtukania rĩu na ici. Ngĩtukania. Nĩ gũthiĩ hamwe. Igĩtuĩka cirĩ inya. Tondũ ndĩ igĩrĩ, ngĩongererwo ingĩ igĩrĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ na mbere. Ĩ ni, na ngĩtĩkĩra na ngĩra ngoro ĩtĩkĩre. Ũyũ nĩ arĩkĩtie na nĩ mũhiku. Ĩ ni, akĩrĩkĩtie. Ũyũ nake? Thomithĩtie, Ũyũ nake? karĩkia. Nake ũyũ nĩ arĩkĩtie nginya form 4. Agathiĩ college. Arathomera culinary arts harĩa Kĩrĩrĩcua IHTI. Ĩ. Yes. Na egũkĩrĩkia na one wĩra. Nĩ tiguo kairĩtu? Mũgũgĩkorwo mwĩ chonjo. Ĩ. Ndeto ĩyo yanyu ĩkĩrĩ ndeto nene mũno. Ĩ. He. Niĩ No harabu rĩ? ndatigĩirwo kana Ĩ. ka hours. Ĩ. Rĩu we rĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa maheagwo ngoga rĩ, cia presidential whatever rĩ, ũkagĩrwo na nĩ kũmundwo ng'ima. Nyonaga andũ amwe makĩheo atĩ anga nĩ ũndũ. No ngene ingĩheo. Nginya Njenga anyitire mwaki aroria atĩ anga he mũndũ atĩ anga warĩire gĩtheri akĩheo nyamũ. Rĩu agĩrĩirwo nĩ gũtunywo heo ũyũ. Ĩ. Rĩu tondũ na ũcio akĩheirwo nake agĩcoka gũthiĩ gũkĩnyua cang'ao nake nĩ mũndũ nake wĩna nyamũ ĩrĩa ĩtagwo brari. Rĩu rĩ, kugaga atĩrĩrĩ, twambe tũkinyie hau. Ũhoro ũcio wanyu nĩ wahiũhia kĩongo mũno na ndakena. Mwambe mume hanini. Okay. Mwauma hanini rĩ, nĩ ngũcoka ndĩmwĩte. Okay. No ũririkane biũ mũthee biũ harĩa ũrĩ, mũtumia wake ho. Aca, mami witũ nĩ Mũthee akuire biũ harĩa tene. ũrĩ ũgeithĩke mũno na we wĩ shujaa na nĩ ngũka wiki ĩno ĩngĩ. Na ũngari nĩ ũkwamba kuma nao nĩ mũkuona ũrĩa mũkuma. Okay. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ngwĩciria nĩ weiguĩra ũhoro. That's a great woman, a great mother. Arutĩte wĩra na ngoro yake yothe, na reke ngĩkwĩre korwo nĩ arĩa angĩ haha hauma na mũtumia uma haha rĩu Njenga rĩu no rĩu no mume haima na mũtumia uma haha na mũtumia ũcio werĩ kwanja nĩ gake athire agĩgatiga handũ thaa ĩmwe, ndiũĩ kana nĩũraigua we, agĩthiĩ agĩtiga na nĩ gake agagatiga handũ thaa ĩmwe, rĩu nĩ hĩndĩ aroka gũgetha, no we watigĩirwo na ti twaku, no we ũkĩrera nĩ tũgũkĩona we nĩ ũkwenda gũikara mĩaka mĩingĩ. Ĩni gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. He, all right. Rĩu ndeto ĩyo rĩ, reke ngũcokie thutha, ta hinga mũrango ũcio njega. Ndeto ĩyo ngũcokie thutha. Ndeto ĩyo nĩ tũrĩ na mũtumia ndĩrenda kũrehe haha, twambe tũigue nake ndeto ũrĩa gwathire. Na ngwĩre ĩno thaa ĩ maũndũ maingĩ. Na njugaga rĩrĩa wona, na reke ngwĩre arũme metagwo arũme, nĩ ndagĩka na nuthu. Ĩĩ. Kamwana karang'ang'ana na mũndũ mũkũrũ gũmũkĩra. Na ndĩrenda gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna paybill. Tũrakũnengera mbeca na rĩu ndĩrenda thaa ici nĩ gũkũnengera mbeca cia paybill ĩmwe, no ndĩrenda kwamba gũgũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa 404,000 404,000. Ũguo nĩguo kwandĩka account name, wandĩke rĩtwa Kameme, amount wĩkĩre ciringi 100, maũndũ maku maikare me chonjo, na ndĩroka gũkũnengera ing'otore oro rĩu. 404,000 account name Kameme, maũndũ maku maikare me chonjo me yũri yũri. Nĩkĩo njĩraga mũndũ wona mũndũrũme akoragwo athondeketwo nĩ Ngai kĩũndũ kĩho. Ĩno njenga ngwĩciria nĩ ũkũnjikĩria TV-inĩ nĩguo tũmenye aciari a twana tũu twĩ haha. Twana tũu tũkoragwo kũrĩa gwĩtagwo atĩa? Makũyũ, na tũrĩaga na bahati nĩguo njĩrirwo, no rĩu tũu twana rĩu to kũringana na ũrĩa twĩ nacio nyingĩ nũngari tũgũcaria handũ tũhithie. Ndikana nĩ kũrĩa ĩtagwo atĩa? Children's home ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Kabuku ha mũirĩtu ũrĩa tũthĩnagia. One. No tũkũmũtwarĩra mambe mathomere kũu wa kamũirĩtu tũmenyete nĩ atĩa. Rĩu rĩ tũthiĩte oro wega na ngũririkanie atĩ thaa ici kĩndũ gĩgwĩtwo Probox ndĩrenda kũmĩneana oro rĩu. Probox ndĩrenda kũmĩneana oro rĩu, na nĩ Probox ĩna indo itiganĩte, ti Probox oro ũguo. Na rĩu koguo in the next few minutes Probox nĩ ndĩraneana, no rĩu ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa hau kũhĩtũkĩra 777 892 account name, ambĩrĩria na kiugo ka, ũcoke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. Just imagine wĩna Probox gĩaku kĩa 1.1 million. Just imagine na nĩ ciringi 40. How low can you go? Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũrĩega? Manengere nyamũ. Mũrĩega? Tũrĩega. Ũhoro wanyu? Nĩ mwega biũ. Rĩu rĩ nĩ ngwenda nyamũ ĩyo ĩkinye nginya haha ĩyo wĩkĩrĩte. Nĩ biũ. Gĩtũmi kĩayo nĩ iniũrũ mũno, ona nĩ iniũrũ ti kĩreru. Rĩu rĩ maitũ wĩ mwega? We wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Ruco wa Njikũ Gĩcũkĩ. Ruco wa Njikũ Gĩcũkĩ? Kwanyu nĩ kũ? Nĩ Karau. Karau. Ũyũ nake nũ? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Mũirĩtu wa maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩtagwo ũ? Ha marĩtwa nĩ Martha Mũgũre. Martha Mũgũre. Twarĩ nawe haha. Twarĩ nawe. Na ngĩkiuga ũgĩũke na maitũ. Maitũ kĩburana nũ ũrakũgũrĩire kĩega ũguo gĩkĩ gĩa kĩnyau? Kĩburana nĩ ndĩregũrĩire. Ndũĩ gwitũ nĩ tũrĩmaga waru. Endia twaru twaku ũroiga nawe wĩnyue kĩgima. Nĩ gũtirĩ wairegio tũire. Gũkĩrĩ na heho. Kĩa mũndũ nĩ kĩrĩa arĩte. Githĩ tiguo? Nĩguo. Rĩu rĩ niĩ ndeto cikũngora haha. Mũirĩtu wayo waku agoka. Akanjĩra nĩ warĩ na mwarĩguo. Mwarĩguo wetagwo atĩrĩrĩ. Tiga nĩ ngũkũrorera oro rĩu. Catherine Wangari. Dorcas. No, Dorcas. Etagwo Dorcas Wangari. No document iria ci haha nĩ Catherine. Mambo nũ? Mambo nĩ kũrĩa arutaga wĩra. Nĩ sawa. Rĩu rĩ mwana rĩ agũthiĩ kũruta wĩra kũ? Arutaga wĩra gũkũ, arutaga wĩra gũkũ kĩrĩa Kĩambu. Nĩkuo arutaga wĩra. Okay. Kwa mũthuri ũngĩ wĩ hau. Kwa mũthuri ũngĩ wĩ hau. All right. Nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nyambe heane Probox haha? Nĩ mũtireke heane Probox haha? Sawa. Na rĩu ĩno ndona ta yathiĩ o kũrĩa kũndũ kwa Mercy. Reke ndĩmũnengere aikare nayo ĩ nĩguo tũrĩkanie, tiguo? Horera ũguo, horera, horerai, horera, horera, mũtikarie. Ũyũ ndekuoya thimũ na nĩ probox yake tũrenda kũmũnengera. Hello. Rose. Hello. Naongea na Rose? Hapana, si Rose, ni Masi. Masi. Yes. Haya, na hiyo jina ingine yako? Masi Chebet. Masi Chebet. Oh, Yes. Masi Chebet Ruto. Yes, yes. All right. Ni- Na namba yako ni 0707 inamalizia na 03. Yes, 003. Haya, sasa wewe umeshiriki katika How Low. Asante. Nimefurahi kabisa. Nauliza umeshiriki? Nimeshiriki. Kuna message ulipata? Kuna message nimetumiwa. Umeambiwaje? Nimeambiwa mimi ni successful bidder. Na ungoje Yes. upigiwe simu. Yes. Na si ndio hii simu, umenipigia. na si ndio hii simu nakupigia. Sasa mimi naitwa Manyari kutoka Kameme FM. Sasa vile utafanya wewe uanze kushangilia kwanza saa hizi. Sawa sawa. Haya, sawa. Haya, sasa Saturday utaelezewa vile utakuja na pro box yako itakuwa na kakitu ingine ndani. Congratulations. Okay. Wewe uko pande gani? Niko Nairobi. Nairobi pande gani? Kasarani. Kasarani. Yes. Haya, nĩtũkwaria ũrathimwo mũno. Sijaelewa. Haya, ubarikiwe sana. Ũcio egwĩtwo mũndũ gwĩtwo Masi Chebet Ruto na nĩwe wathiĩ na nyamũ ĩgwĩtwo Probox. We ndũkamake, there is always another day. Ndũkamake. No rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka, we ndĩrenda we wĩiyũrie nĩ tondũ mbeca ndĩnacio na rĩu twaria naya hanini rĩu nĩwe ndĩroka ndĩnyuĩ ndĩroka kũhũrĩra thimũ, ngũhũrĩra andũ erĩ ma represent andũ acio angĩ na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill numbers 666 535 666 535 account name Kameme, amount wĩkĩre ciringi kĩ 100. Rĩu tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ twarie na andũ a kũrĩa Karau. Rĩu rĩ maitũ wa Karau, rĩu rĩ mũirĩtu athire akĩruta wĩra atĩ nĩ egũcoka oke ena okire na nda kana na kana Gũka gwakwa rĩ okire arĩ na nda arehirwo nĩ mũndũ arĩ na ndĩrenda tũcokie nyamũ ĩyo handũ hega ĩno ya kanua. Atĩ acokire okire arehirwo nĩ mũndũ, nĩ wamũrehire? Nĩ mũtumia wa mokire okire agĩkwĩra nda nĩ yao? Ndokire akiuga nda nĩ yao. Agĩgĩikara no acokire kũigua nda yarĩ yao? Nda tũtiacokire kũigua nĩ yao ĩ, tondũ kana karĩa ambĩte kũheo na kũu mbere ĩyo rĩ okire agĩkĩheo kana kaneneha gaikaikara rĩ nĩ acokire agĩcoka wĩra. Nĩ egũcoka nako? Ĩhĩ, kana nĩ ngũtigwo nako. Ndatigwo na mwana ũcio rĩ. All right, ndĩrenda wambe ũrũgamie oro ũguo. Mũirĩtu ũcio mbica ĩyo tũrona harĩa nĩ marĩtwa make, nĩwe ũtigĩte ciana Lincoln Kenyanjui na Alan Ng'au. Na mũirĩtu ũyũ marĩtwa make aretwo ũũ. Ona ngwĩciria hau thutha harĩ ona marĩtwa no tũrĩ. Mũirĩtu ũcio wĩ hau nĩwe ũtigĩte ciana kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Makuyu, Lincoln Kenyanjui na Alan Ng'arũ. Ciana ici ithecekete na njĩra nene mũno, ona irehirwo nĩ ikanga ngwĩciria nĩ ndereba. Caroline Waithera, Waithera. Caroline Waithera, please. Ũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũmenye ũrĩa tũgũbangana ndũkamake. Tondũ rĩu ona mũtumia ũrĩa ũtigĩirwo ciana icio nĩ maitũ, to ti cũcũ, nĩ maitũ wa ciana icio, na nĩ mũndũ wĩna kĩndũ mĩaka igana ona ndonaga. Ciana ici ihũtĩte nginya ona ndiũĩ nĩ atĩa. Rĩu rĩ Waithera wĩyumĩrie ĩ tũmenye nĩ atĩa. All right, nĩ twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ sister ya mũndũ ũyũ nĩwe ndĩrarĩria. Sister ya mũtumia ũyũ tugire aretwo Wangari. Rĩu rĩ kana oka nako rĩ we nĩ arĩ atanathiĩ kũu wĩra nĩ arĩ na kana? Story ĩno nĩ ndĩtwa tigana ndoria rĩu kũu nĩ atigire arĩ na kana mũciĩ na nĩko kau getagwo Luciano wa Njukũ. Kau mũikaraga nake? Ĩhĩ, rĩu gatiagĩcokire magĩkagĩra makiuga mũtumia ũyũ mwandĩkĩte nĩ tũroranwo. Ndĩroria atĩrĩrĩ, agĩthiĩ wĩra rĩ rĩa mbere rĩ nĩ arĩ na mwana? Ndarĩ na mwana agĩthiĩ. Good, hau nĩho ngwendaga. Koguo athiĩ kũrĩa nĩkuo okire na mwana. Athiĩ kũrĩa rĩ nĩguo agĩire nda. Nĩguo hau nĩho ngwendaga kũmenya. Koguo we akiuma kwanyu arĩ kairĩtu? Atarĩ na mwana. Ĩĩ. Tetiguo? Ĩĩ. Hau nĩho ngwendaga kũmenya. Ĩĩ. Rĩu rĩ, we wokĩte nĩ ũretha mwana. Ĩĩ. Mwana wa sister yaku. Ĩĩ. Na we woigire mũtiamenyi mwana nĩ athikirwo. Ehe. Mũiywa sister wa Ngarĩ na mũtiamenyire. My sister gũthikwo gwake rĩ, tuokire kwĩrwo mami atũmĩirwo mũndũ akĩrwo mwarĩ nĩ arakuire na agathikwo Juma. Nake agĩkiuga ndekwamba gũthikwo eterere tondũ ona ndakĩũĩ kũrwara gwake na ndoĩ kĩ, koguo ena arĩa nyina na ena matata make nao makĩrwo nĩgetha magĩthiĩ mathiko. Ĩĩ. Rĩu maitũ, rĩu rĩ nĩ mwarĩrĩirie? Tũtiarĩrĩirie kũrĩa twathiĩ, tũtiarĩrĩirie, tũtiaiguithanirie tondũ rĩu tũgĩthiĩ kuo tondũ nĩ ndonganirie andũ aitũ. Tũgĩgĩthiĩ nĩgetha tũgathike mwana. Mwana agĩthikwo rĩ, nĩ harĩ ũndũ mwarĩrĩirie? Tũtiambire kũmũthika, nĩ twaregire. No mũkĩarĩrĩria? Tũkĩarĩrĩria atĩrĩrĩ, tũtiamũthikire, tũkĩmera tondũ no nginya matwĩre ũrĩa mwana arakuire, tondũ matiagĩtwĩrire, matwĩtĩire mathiko. Alright, haya. Ndĩrenda ĩmwe kwa ĩmwe nyambe he mũndũ ing'otore nĩguo twambe tũthiĩ na mbere na tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Cynthia oe thimũ nĩguo tũthiĩ na mbere na aya angĩ. Nũngari nĩ ũkũndehera andũ ageni acio angĩ moke haha oro rĩu. Cynthia waga kuoya thimũ cigũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Cynthia, chukua simu haraka haraka. Hello. Cynthia wĩ mwega? Ĩĩ nĩ kwega. Nĩ mani arĩ ũrakũhũrĩra thimũ. Aya. He handũ ũgwĩkĩrĩte igana? Ĩĩ. Pay bill ĩrĩkũ? 666. 535. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ũkwendaga mbia gwĩka atĩa nacio mwana witũ? Ngai nĩ kũrĩma nĩ magai. Kũ? Ngoki na ngobu. Ũrĩmaga waru. Ũkwendaga mbia cia kĩ? Ngai no nyongerere mũgũnda. Ngombore kamũgũnda hote nginya mbegũ ndirĩ. Nginya mbegũ ndũrĩ? No hote kũrora message thaa ici na ihenya kana gathimũ kau gaku nĩ karĩa ga turituri? No hote kũrora. Haya, horora. Ndore. Hello. Ĩĩ. Ngai Ngai, nĩ ndaciona ciĩho. Wona cigana? Ndona 150 ciacoka ciaingĩra ingĩ 150. Rĩu ũraigua atĩa? Ndaigua wega mũno tondũ ndamenya maũndũ marĩa ngũbangĩte nĩ magĩrĩra. Ngai ndakĩmarathime. Thank you. Alright, ũcio mathiĩ mena mũndũ ũgwĩtwo Anthony Mwaniki Kamau na mũndũ ũgwĩtwo Douglas Wamburu na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Anastasia Mugeshi. Congratulations o mũndũ ciringi 300 rĩu koguo ũnjeterere nĩ ndĩroka tũneane icio ingĩ. Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 666,535. Alright, aya. Oho ningĩ ngũririkanie ndĩramanyithio nĩ Njenga nĩ tũtigĩtie mbeca iria ingĩ tũkũheana thĩinĩ wa paybill number ya 400 4,000. Paybill number geria kweri 400 4,000. Account name Kameme. Tuthie mwena uri ungi narua narua. Riu ri ndenda turugame ugucoka kando. Na he kaundu kamwe ngwendaga gukuria maitu. Maitu. Ikaroro hau. Riu ri thiini wa maundu macio mothe ri ni hari mwaikire mukiaraniria na mukiheana rutha mwana thikwo. Nĩ twaikarire thĩ to nĩ twaikarire thĩ tũkĩaria nĩgetha mwana athikwo nĩgetha rĩu aya moka rĩ nĩgetha tũgĩthike mwana na mũgĩtĩkĩra thutha wa kũiguana. Na tũgĩtĩkĩra thutha wa kũiguana na mũkĩhana tarĩ ga ũthoni mwathondeka. Nĩ twahanire nĩ twathondeka ũthoni tondũ nĩ twaririe tũkĩona rĩu handũ haha rĩ no mathondekire ũthoni makiuga o nĩ mekũgũrana nĩ metĩkĩra gũthika mwana. All right, tũkĩmũthika. Hau nĩ ndona nĩ twathoma from the same page. Githĩ ti hega? Rĩu rĩ na we ũtũrĩte ugĩte no nyende ũrũgame maitũ. Aya na no nyende ũnengerwo. Rũgama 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 no mũteithia rũgame. Na rĩu we ũngĩrũgama thutha nĩ wega nũngari ũrũgame thutha. Aya maitũ enda nĩ ũrari rĩu rĩ Wethaga rĩu wethaga andũ acio. Ĩĩ, njethaga andũ acio no ndirĩ ndamona. Ĩĩ, kana. Nĩ mwageretie gũthiĩ kũrora? Ĩĩ, nĩ twageretie gũthiĩ kũrora. Ĩĩ. Ĩĩ, kũrora mũciĩ ũcio. Ĩĩ. Twarĩkia gũthiĩ kuo rĩ, nĩ twahenirio nĩ andũ a hau tũkĩrwo atĩ nĩ marathamire marathiĩ Eldoret. Ĩĩ. Itũ ti mũndũ tuonire. Wĩrire wathiĩ Eldoret. Na wamenyire nĩ kĩrĩ kũhenio? Ĩ, tondũ rĩu andũ arĩa me kũu a itũra twaikara, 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 nĩ twacokire tũgĩcoka rĩngĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa twacokire ho nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, ona matithiĩte ĩ, marĩ, me, ne, matithiĩte, matithiĩte na kũu rĩu Eldoret, no rĩu tũtingĩhana kũrĩa marĩ, rĩu tũgĩturĩrwo tũkĩaga njĩra, tũkĩaga raini. Koguo nĩ mwageretie. Ĩĩ, kũmetha mũno. Rĩu rĩ, ndeto ĩtĩkĩrĩ njũru, na no tũgũtwarana na mbere na ndeto ĩyo. Rĩu we wethaga kana getagwo atĩa? No ũririkane kana kau? Ĩĩ, karĩa rĩu karĩ kanini rĩ, nĩgetha mũirĩtu akue rĩ, getagwo Wanjirũ. Na kau kangĩ rĩ, getagwo Lucy Wanjikũ. No nĩ karĩa ndatuĩtwo rĩu, kau rĩu ndambĩte gũtigwo nako. We karĩa Getagwo, watuĩtwo? karĩa ndatigĩtwo nako. Atĩ getagwo? Ndenda, we karĩa watigĩtwo nako getagwo atĩa? Luciani. Rĩtwa rĩroka, Luciani. Ndenda we, Luciani karĩa ndatigĩtwo nako. Rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ? Getagwo Wanjikũ niĩ. Wanjikũ we? Rĩu rĩ, kana kau rĩ, ũkerĩga mĩaka ĩrĩkũ? Nĩ mĩaka mĩingĩ ona ndiũĩ kana ndaririkana. Ona ndũngĩririkana. Rĩu nĩ wĩriragĩria kũmona. Mũno. Rĩu koguo tũthiĩ na mbere na kũmetha? Rĩu ndigũgĩkũrekereria wambe ũthiĩ Kĩnangobu. Wonjĩrie nĩ kũ, nĩ Karau? Gwitũ nĩ Karau, ti Kĩnangobu. Karau. Nĩ ũcio wa hĩngĩca ũcio wa gĩambia. Rĩu Gwitũ nĩ rĩ, Karau. na no wega. Mũirĩtu ũmwe wa andũ acio, no ũririkane andũ acio? Acio marĩ a kũu? Acio marĩ a kũu? Mũthuri wa kũu no ndingĩ- No we ũngĩririkana peke yake. Acio no ndĩmũririkane, acio angĩ ndingĩmamenya. Rĩu twana nĩ wendaga kũmenya rĩu. Kamwe getagwo? Twana nĩ nyendaga Lucy. Wanjikũ. Wanjikũ. Na kau kangĩ? Kau kangĩ getagwo Wanjirũ. Nĩ watigĩrire nĩ kaheo rĩtwa? Nĩ ndatigire kaheo rĩtwa tondũ tũgĩthikana nĩ gatigirwo kaheo rĩtwa. All right. No njiguaga nĩ mama garũrire rĩtwa ndingĩmenya. We nĩ wendaga rĩtwa. kũmenya acio? No nyende kũmona, no nyende kũmamenya mũno. All right. Rĩu acio mage, rĩu no makorwo metwana kana nĩ andũ agima? Nĩ andũ agima. Nĩ andũ agima. Ĩni. Haiya. Ta airĩtu ta nĩ ndeherwo atumia me haha ũguo twambe twarie. Toka, toka haha mbere. Ĩni. Ĩni. We wĩtagwo ũ? Anne Wairimu. Wĩtagwo Anne Wairimu. Aya, your sister etagwo atĩa? Eunice Wambui. Yeah. Cũcũ, nĩ ngũkũnengera mũtumia ũyũ microphone ũcio. Tera cũcũ athĩu. Niĩ njĩtagwo Njeri wa Mbiũ. Yes. Yes. Na no nyende tu gwĩka introduction harĩ ciana icio, mamenye ciana ciao. Na nyambe njuge mũtumia ũyũ nĩwe ũrerete ciana icio. Ciana cianyu ci gũkũ thĩinĩ wa studio ĩno. Na nĩwe ũrerete ciana icio nginya kau kamiũkirio geka mathaa, nĩwe ũrerete. Nĩ mũtumia ngatha. Na no Ngai ũngĩkũrĩha ta mweke introduction. Tareke mani nyarĩ nyambe njarie. Nĩ ũndũ wa, nĩ ũndũ wa Nĩ ũndũ wa mathaa. mathaa. Just introduction, ũmwĩre mũirĩtu ũcio etagwo atĩa na ũcio ũngĩ. Okay. Ũyũ etagwo Anne Wairimu, na ũyũ etagwo Eunice Wambui. Njeri, Njeri. Yeah. Ndĩrona mere nĩ ciana ciao. Nĩ ciana ciakwa. No mwĩre, no, ta mũrie kana, ta mwĩre kana, nĩ harĩ uhusiano wa marĩtwa macio aragweta mwarĩ na ciana ici. Aha. Atĩa? Mwĩre kana, okay, na njĩra nguhĩ ciana ici nĩ ciatigĩtwo? Ciatigĩtwo nĩ mamu, nĩ mũirĩtu wetagwo Dorcas Wangari, Dorcas. kana Catherine. Kana Catherine. Na njĩra nguhĩ. Ũyũ etagwo Wanjikũ. Na ũyũ etagwo Wanjirũ. Cũcũ ũguo arauga nĩguo. No rĩu after maũndũ ma ũrĩa mandwarithirie Nĩ ndanyita. Twĩ sawa. ngĩcenjia. Yes. Atĩrĩrĩ kairĩtu. Hena cũcũ wanyu. Cũcũ wanyu. Cũcũ, ndũrore na kũrĩa na ciana nĩ ngũreheire. Icio ciana. Icio ciana. Geithiai cũcũ wanyu. Cũcũ nĩwe ũcio. Geithiai cũcũ wanyu na tata wanyu. Hatirĩ ũndũ ũkuga, you can cũcũ kuhĩrĩria ciana, we kuhĩrĩria ciana cũcũ. Na nĩ njũĩ mũkĩrĩgaine mĩaka mĩingĩ. Rĩu niĩ tia kũndora, rora ciana icio, kagua ciana mwena ũcio. Rĩu ciana nĩ cia kũrora na kũu cũcũ. Twakena, twacokia ngatho nĩ ũndũ tũtarerĩgĩrĩire, ona nĩ ũndũ tũterĩgĩrĩire, na nĩ ũndũ tũtarĩ tweciria, tondũ twakena mũno nĩ mĩaka mĩingĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ĩ hihi nĩ ũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua, oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo.